chair wa kiama kia Jubilee no kĩigua rĩu andũ agatanga nĩ Azimio na nĩ tuge no kĩũndũ gĩatũmire tukorwo twĩ hamwe niĩ tani hakwa twarorire tani ngĩrora ngĩona nũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka president ukamba ũkandirwo na ũcio ũkoiga no matter ũrĩa ũgatuĩka president ti ũyũ na wĩna itũmi ciaku ona president already nĩ anjĩrĩirie gũthiĩ akĩraga andũ kĩrĩa kĩratũma aige ti ũyũ akamwĩra oke kahora akomae hanini ta mũthuri ũyũ rĩu niĩ tũkĩona agĩkorwo nĩwe tũtarenda rĩ warora landscape ya siasa rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩrũgama tũhe kura nĩgetha agirie mũndũ ũcio ndagatuĩke tondũ nĩ twĩtĩkĩtie mũndũ ũyũ agĩtuĩka ũrĩa angĩka bũrũri ũyũ na mũno mũno ũrĩa angĩtuĩka thĩinĩ wa Mount Kenya koguo no mũhaka tũngĩacarithie mũndũ ũngĩhota kũgiria mũndũ ũcio ndagatuĩke president tondũ maũndũ macio eranagĩra tũmũragia ũrakĩranĩra rĩu wĩ namba igĩrĩ ũrĩgaga kũmeka nĩkĩ kana mũgĩteithanie na mũnene wa bũrũri mwĩke maũndũ marĩkũ macio na nĩ tũĩ ũrĩa angĩneneha akangĩka atĩ na agĩtindaga gũkũ Mount Kenya ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhenjia gatiba rĩu ararĩthĩka mũthĩ ndĩrerwa nĩ mũthĩkanĩro ũcio ndĩrerwa atĩ nĩ egũthiĩ Gatũndũ arenda kinya gũthiĩ Gatũndũ na arathiĩ gũikia kĩ mũnene kara-inĩ ũrũ hau nja na mathondekete na acio a Moses Kuria no kamũhe handũ hegũkinya tuge mũnene ndekũrumwo rĩngĩ ithuĩ tũtirĩ twathiĩ kwao kũmacogotha nowe atuire tarĩ Raila marabingana andũ ũyũ ũngĩmathikĩrĩria mũndũ ũrĩa marabingana nake nũ nĩ Uhuru no akararũgama maramũria kĩ aragĩkĩra Raila campaign nĩ Uhuru ũramuona agĩthiĩ gwĩkĩra Raila campaign Uhuru nĩ right yake ararũmĩrĩra ĩtagwo democratic right ya kwĩra andũ niĩ ũngĩnengerwo no niĩ ngũikĩria ũyũ na no nyende gũkũiguithia kĩrĩa kĩratũma njikĩrie ũyũ na ti ũyũ na andũ erĩ nĩ ndĩmo ũyũ kwanja nĩ ndĩmũĩ mũno tũtũraga nake handũ harĩkũ na nĩkĩo ndĩramwĩra mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ũgũthiĩ kuuga ũhoro wa gũcenjio gatiba ũyũ angĩoya gĩkĩ gĩtĩ na nĩ wonaga atindaga Uganda na Museveni kĩndũ kĩa mbere angĩeheria term limit eheria term limit angĩthiĩ mĩaka 30 ena energy ena wĩthĩ na ena mbia na ndĩrakwĩra ona Museveni nĩ kũnyakwo na nĩkĩo ũrona tarĩ Uhuru nĩ ũndũ wa respect ya gatiba erũmĩrĩire nyayo cia Kibaki arĩkie wĩra wake wa tamu cigana ehere ona ndũkamũigua rĩngĩ no mũmũheire mawĩra mana kũu East African Integration African Integration mawĩra manenanene ma dunia tondũ we Uhuru ndagĩtĩkĩrĩte gũikara hau ta madictator ma Africa no ũngĩrora mũndũ ũyũ makaciriko tondũ nĩ wonaga makorwo na ũru mũingĩ mũno na rũmena na hasira ũkarigwo nĩki ona akĩaria ũkarora mũndũ ũkona nĩ mũrakaru arakarĩtio nĩki na mũndũ ũyũ tũnyamũ tũthiũrũrũkaga ũguo aigaga nyinyi ona mũtirĩ thĩna na andũ aya metagwo Gĩkũyũ ithuĩ nĩ tũkoragwo na thĩna na andũ arĩkũ no mũhaka twambe tuoe power na nĩgetha tuoya power tũkamĩona tũkandirwo na andũ arĩkũ kanyamũ kau keho on record na no ndĩgacaria ngũrehere mũkapũrĩre tondũ ngũyũragia ũrĩa angĩgĩka na andũ onekaga endete na kũndũ atinda mũndũ endete andũ a Mount Kenya no abinge mbirũ ĩramũrehera iti 40 extra mũndũ endete no arehe mbirũ ĩmũheaga more than 56 billion on the principle ya one man one vote one man one shilling amefikaga niki okorwo nĩ agĩtwendete mũno ũguo actually okorwo Ruto nĩ aratũ support ile mbirũ ĩyo ithuĩ ona tũtingĩrae na bata na ũhoro wa gĩtĩ ona tũtingĩramũhũrire tondũ wona nyamũ ĩyo yatwara mbeca kũu mashinani tũkwĩbanga county cia Mount Kenya ciĩtagwo CEREB Central Economic Region Economic Block na tũngĩbanga wega atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgakorwo na bata na thirikari ĩno na gũkorwo ũguo no we arenda mbeca o ũguo itũraga 85% citũrage haha kĩ at the center rĩu mea tũkaũntĩ tũheagwo rũitĩki na ũngĩrora thirikari ĩno ya Uhuru onakorwo gatiba yugĩte 15% average ya thirikari ya Uhuru kũhe counties nĩ more than 20 to 25% na rĩu tũramerire okorwo nĩ mũkwenda ona no mũgĩcenjia watho ũcio mũheane 35 no harĩa haitĩ
tondu hau niho tuhatagiririo muno na nimwe imekire gerrymandering ya constituency makirega kurumira that principle na niwera kaguthondekwo ni BBI na nikio rahurire BBI nigetha Mount Kenya ndigateithike. Haya no mwifagite ta kiama kia Jubilee no wathukirie kiama kia Jubilee ni mukurugamia andu gitikia president no ke himotara icike goko kungi handu wa Jubilee na ndeto twana miaria hindi ingi mere tondu no marori haha bururi uyu wa mundu umwe niguo na bururi uyu no atwikite ping pong ati mugikuyu arikia atigira mukarejini ito no deputy mukarejini yoka akoya mugikuyu deputy akamutigira na kio cio tondu wa reu proximity musare kire gatwika ni weki taru na taruto athite kama henia ati deputy gukorwe mugiko meaning reu mugiko wetagwo Uhuru arikia ri mukarejini wetagwo Ruto ekete nake arikia ri he mugiko ungi wetagwo Rigathi ugwika atia kai bururi utari andu angi actually kire gituma kugie ngui na bara bururi uyu ni ku exclude andu aya angi na one of the things cia BBI irari inclusivity yado the makaiguaga me part and parcel ya bururi wake wa Kenya na nikio na ithuĩ tũraiga nyamũ ĩno ti table tennis tũikanageria na Kalenjin tũgĩcokanageria ona andũ aya angĩ rĩu nĩ maheo chance ona tũkĩone wathani wao wahana atĩa tondũ gũtuĩka atĩ nĩ mũgĩkũyũ ũrathana rĩ we nĩ kuongagĩrĩra ngima mũhuko no thayũ iheaga iheanaga thayũ koguo andũ nĩ matige gũkua maũndũ macio tarĩ kaũndũ kahũthũ tũkeite ici ingĩ Jubilee ite cia magavana maseneta abunge mwifagete atia ku rĩu in our 11 counties tondu nĩ cio cia Mount Kenya from the original 8 provinces na diaspora ya gwitu ite cia governor ni turamera mebange na thirikari yao nigetha county assemblies na cikorwo cina thayũ nigetha mahote kurutira andu aitu wira ku mashinani no focus itu ina andu aria metagwo National Assembly na Senate itagwo parliament gitigitagwo MP gitigitagwo women rep gitigitagwo senator icio tutiragwagwa na tucimapite na andu matige kuhahio ni andu aya meite-ini attrition rate ya githurano thiini wa Mount Kenya ikoragwo between 70 to 80% andu aria mainukaga ithuĩ rĩu tũradirwo na raia directly na tũradirwo na aspirants aria maroka kweheria andu ariku aya meite-ini ta kiu kingi giathire Murang'a gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe wa survivire Nyeri gwa survivire ũmwe kanini kega acio ũranjĩra gavana wa survivire wa iria na ũthiĩ ũceke othe nĩ kwĩnaga mekire atĩa mainukire neo ni fact ti kaundu riu turathondekera haha koguo riu na mundu gukwira ati ukorwo na MP acio maikarire iti-ini ucio ri ni baggage ni kamurigo ndeka atia tondu hena andu guku nao marutire andu wira na mundu acagurwo aigagirirwo ratiri-ini ni andu na ni megukorwo ni aspirants na acio aspirants mekite Jubilee application iria twina cio thaici kamau ni 1,600 cia andu aria marenda kurugama na kiama kia Jubilee thiini wa ite icio ndagũtarĩria 1,600 na ndũĩ nĩ ciama ciothe nĩ kũheana list ciao cia applicants ĩrĩa mekĩte atĩa mũndũ angĩgeria gũkwĩra kĩ mangĩmenya wĩra ũrĩa tũrutĩte na gũkũ rungu haya nĩguo nĩ tũrorete kũrekereria mheshimiwa ndikana nĩ mũigĩrĩire Raila ratiri-inĩ mukona nĩ agacinda nĩ mũkĩte mathabu macio Kamau ithuĩ tũgĩthiĩ gĩthurano twambaga gwĩka mathabu macio rĩu ũroiga na ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahotanire na 54 to 44% na twarĩ spot on twarĩ accurate tondũ twĩkaga mathabu ma numbers na nĩkĩo ndĩrakwĩra ta rĩu maya ma Raila ũngĩruta kũu guothe wabatĩte tiga no anga handũ ta Kware na gathĩna kanini wabata gũkũ kũngĩ guothe Taveta taita Taveta ũke Kajiado ũke Narok ta rĩu Narok mathai-inĩ twagayanaga na Raila rĩu twĩ hamwe na Raila wabate ũthiĩte Naikuru ũthiũrũrũkĩte na kũrĩa gwitũ Laikipia na kĩrĩa kĩngĩ
uthiururuke Marsabit, uthie Samburu, uthie Wajir, Mandera, Isiolo, kuguothe. Actually haria tutigitie kundiru naho ni haha Mount Kenya. Turukana andu aria othe marari ODM ni marokire. Western Raila akoragwo nayo mondo, Nyanza akoragwo nayo mondo. Mathabu maya minimum ya Raila gakorwo 60%. Ani kio ndirakwira andu aya itu mamenyekana Raila akahotana tondu ndirakora no ahotane with or without kura citu ile withabu nirike number 1 sana uti agwite gakorwo nini muno ito Barack Obama thire akirugamia mutumia wetagwo Hillary Clinton makihotwo Raila uru ni consider defeat na gituka leader of official no ririkane thirikari gucene andu mahenagio no ririkane thirikari gucene andu mahenagio ri thirikari ikoragwo na mahiga maigana government, executive, legislature na judiciary. Parliament kana we government kana we mukiro yugi ukoragwo we part of that arm of government. Ndio mutuaga mahira mawatho ma bururi muri nyuothe kana we majority kana we minority. Koguo onageria hotwo ri mwena uyu ungi ni gukorwo uri bunge ni gukorwo gitetera andu na ni gukorwo ke participate kuthondeka mawatho ma bururi ida makuhinyiriria mukenya kama kumuteithia ona mothe mahetukitio na macio muraiga mathiri makuhena budget ya 9 trillion iriwe ya hero ceiling no wale chairman wa budget irio tichongwa na ithu wale chairman wa budget na riu ni raigwa makirugaruga haha ati thiri no wekirire limit iyo ni chungwa wale chairman wa budget aya wa mwisho mheshimiwa Murathe ngaigua ati thirikari ni rahuthira honge ciayo kunyarira na kwagagia andu amwe na uria wa kiama kia UDA go harass, go frustrate, to hound them ciugo irahuthikire nyingi muno cia githungu niki thirikari ngikoe gikogu Kamau na nikiha mundu anathie kamahitia kana nyitwo na kaundu akaiga rapa sekitwo ni undu wa Ūteti we maregete gukunyita niki we Kamau akang'ethe kana ona andu acio matuikaga maranyitwo ri to mekuo Aisha Jumwa ri mathite makoraga andu ri ona angi mena macira na mena evidence ikoragwo na DCI tamacio riu ma andu tari gathe na meigotini ukaiguaga k billion mugwanja uraheo kinya figures na numbers last week Kenya Gazette ira na macira ma iguru na Moses Kuria na ni EACC rutete report iyo tondu EACC ni obligated kuruta ina Kenya Gazette status ya maundu maria ira investigate na tikaundu karajiririe ira karajiririe tondu iguru ni athi UDA ni kaundu karumanairio nako kuma hindi iyo raigua tari ucio cia NYS ciari cia the first term no EACC yari ki investigation andu mathie manyitanio na ungumania na mahitia mao magatengera kiama-ini kiu nikio gwiraga uhoro wa Alibaba na 40 thieves tondu andu othe andu acio how come andu aria othe makoragwo me hau gutiri mundu tari na gacira makoiga macinda magatigira honge cio ni ciaheo kigina nigetha cikona wiyathi nduri hindi ugekira kiugo corruption na andu acio in the same sentence na ningwirire uguo haria kabere na matiri maria uhoro wa kuhurana na ungumania in their campaign campaign yao ikoragwo incitement na ya kuhurithania the haves and the have not ya ku-incite andu aya nini matari na ka history ga kuria andu maimite na magiririkana kanyamu getagwo mugiki meciritie ati gaka ni gakuhurira ruriri kanyamu kau gathire kuhangaica andu aitu icagi-ini kinya wakama ng'ombe ukagaira iria nguku yarekia ukagaya na matumbi nyamu ni njurua na gukira tribal clashes ino ya class war na ni Ruto arathondeka na ndathondekaga kwao athondekaga oha Mount Kenya arenda turiane tamagui turagane tuninane ithuĩ wenyewe kwa wenye ino ni njama ya ithondeketwo ya kuhurithania ruriri na nikio rona ona ciama icio nyingi ikirehwo nigetha tu
haragane gukuta mai matheru wa muico Mheshimiwa Murathe ukiuga gohoro ni ni kuigua njiguaga no tikana we ni uri wa mona andu metagwo deep state agiko ni kuri deep state ni aruto tondu deep state ni andu aria maikaraga National Security Advisory Council etagwo NSAC umuthi uyu gucia ni kuhenania marahenania andu aya hinya uria mundu ucio akoragwo naguo na uria ahetwo ni gatiba ya Kenya na tariu first term yo marutaga na mutongoria wa bururi contact guothe kuma NSIS kinya borithi kinya military kinya kwa administration kinya kwa ma-DV na ma-PC na iyo niyo state no yo deeply ni kari thega twarie nayo nigetha iyo ni ire koragwo hena andu metagwo ati ni meciragia uhoro wa bururi na acio na matire partisan at all interest yao ikoragwo ci state na the security and the safety of the state, the survival of the state na ni advisaga yes na state ne bururi eni thengi muno Mheshimiwa Murathe ni guka na gutikira kuria uciuria na cia mwanya ru gwenda uge horo nigetha ugithi gongona ria kwamukira magara Omingo Magara urakire kuria kiama kia UDA arai national treasurer na ugiurio kiama kia Mount Kenya nikire kugigana kiama kia Mount Kenya giko ke Jubilee arataitu acio amwe me Democratic Party ta speaker nituraria nao ona ni kuri andu age mararichaga out kuri andu ta Kabogo na Jibebe andu ta Mathakarwa andu ta Kiraitu mena ciama na nituraria reach out to them na no twende meda ku retain their identity riu kuruta miru wakira Kiraitu githi ukirugamie na kiama giki giaku githi kia governor no rugamie ma MCA nigetha ukihota kuruta wira no yoga cia bunge aria meguka haha National Assembly na Parliament weke turutithanie nawe turehe me Jubilee ko kiama yoko ke Jubilee thini wa Mount Kenya it will be the party of choice na nikio kiama kia munene na munene party leader na ndari kundu arathi egukorwo ari o Kenya na kiria kirarakaria andu acio mareciragia munene agiriru ni kuinuka nigetha maingire ka vacuum kau merwo munene ndari kundu arathie egukorwo ari o Kenya ona konde gukorwo akigirira maundu ma siasa cia bururi wa Kenya ngire kwira andu aitu ni memenyerere muno kugayukanio hari o jama teno na akiko akimani ni monete haraihu muno hindi ya no ni kuri andu nao magayukanirio gukige muno ucio wa Ngaine Kihika Njoroge wa Mungai Njenga wa Karume mwena umwe amwe wa Kibaki na Jojo na yage magithi muno uyu ungi Moi akitake advantage ya ngayukano yo agioka agitwatha miaka 24 riu tu hau ni tucoketio ni uyu tuthii tugayukanio kwina Murathe memo na muthamaki na kwina Moses memo na William Ruto tugayukanio aigire atwathe miaka ingi 30 egi muno Mheshimiwa Murathe thank you Kamau for having me yes na thayu kuri andu aitu na message yo muthamaki ndarumagu ona Ngai ekuria ri ndarakenio ni mitugo yo naguo agatukinya hau nigetha Njoroge agithijia ingire ena ageni